Nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Kenya kũmatia ndũgũ yayo na bũrũri wa Finland icera-inĩ rĩa President Alexander Stubb thingira-inĩ wa iregi. Gachagua kuga meharĩrĩria mothe ma kũrugũria kĩama gĩake nĩ mainĩkĩrĩru. Mũnini wa President gwĩtetera akiuga ndarĩ handũ okĩrĩire minista Ruku mĩario-inĩ yake ya ica ikuhĩ. Na ene mĩgũnda ya macani Limuru gũtetia waganu ũrĩa ũtabanagio mĩgũnda-inĩ yao nĩ agendi. Nĩ tarĩki 12 mweri wa gatano mwaka wa 2025. No harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka. Twĩũtarĩria marĩa andĩkĩtwo mohoro marathiĩ na mbere kũmatha kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Ngĩkũnyita ũgeni mohoro-inĩ ma Inoro mĩaraho, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. No ũnyitanĩre na ithuĩ kũrĩa rũrenda-inĩ rwa YouTube live, kana ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri o yothe, kana ũtwĩrorere hau YouTube live harĩa ha Inoro TV live. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ, President William Ruto kwa ihinda rĩrĩ arĩ mũcemanio-inĩ wa keheri-inĩ na President wa Finland Alexander Stubb thingira-inĩ wa iregi wa Nairobi. Nĩ thutha wa President ũcio gũkinya bũrũri-inĩ hwaĩ-inĩ kwambĩrĩria icera rĩake rĩa thikũ 3 mbere ya acemanĩtie na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi ũmũthĩ rũcinĩ. President oho nĩ amũkĩrĩtwo na itĩo cia kĩmbirarũ kũrĩa athũrimĩte ngandi ya gĩtĩo ya mbirarũ thutha ũrĩa erĩ acio macemanĩtie na nĩ matanyĩtwo kwarĩria mũingĩ marĩkĩrĩria. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ areganĩte na ũhoro atĩ nĩ arathomeire minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku kĩng'ang'a-inĩ mũthenya wa Jumamothi marĩ mũcemanio-inĩ mwena wa mbere ya rũgongo. Kũhĩtũkĩra mũtambo wa X, Kithure augĩte rungu rwa mũtaratara wake wa mĩaka mĩingĩ makoretwo marĩ arata na Ruku. Ũhoro ũrĩa augĩte ũratambio nĩ wa maheni. Kindiki augĩte mĩario yake ĩrarongoreirie minista wa tene ũraumĩte gĩcigo-inĩ kĩu kĩa mbere na atongoria angĩ arĩa njĩra ya kũmathomithia atĩ gũkinyanĩria tabarĩra cia thirikari nĩ wĩigĩrĩrĩki wa atongoria othe arĩa marĩ thirikari-inĩ, naguo mũng'ethanĩro wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthũrima na gũtetia thirikari. Na atongoria matiganĩte kuma kaunti ya Taita Taveta nĩ morotete munini wa President wa hau kabere Rigathi Gachagua makiuga aratwarithia ũteti na mbere mahinda-inĩ maya bũrũri ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkinyanĩria maũndũ ma ũthii wa na mbere. Matongoretio nĩ minista wa mathako Salim Mvurya, atongoria maugĩte kwa ihinda rĩrĩ thirikari ĩrenda rĩera rĩa ũhoreru nĩgetha ĩhote gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria ikũguna mũingĩ matũũra-inĩ. Oho maugĩte Gachagua nĩ arahunjia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Kwa huo mchezo Unajua pale Voi waliru. Kwa hivyo mtu asituletee siasa ya kugawanya, kwa sababu wewe ukigawanywa kwa misingi ya kabila haitaishia hapo. Utagawanywa kwa ukoo, utagawanywa kwa nyumba, na mwishowe tutasambaratika. Kwa hivyo tunawaomba wananchi, puuzilieni mbali kabisa wale viongozi ambao kazi yao kubwa ni kugawanya watu kwa misingi ya kikabila. Kama ni uongozi wa nchi, mtu ajitokeze na sera, lakini asijitokeze na kusema yeye na kabila hii na kabila hii wanaungana ili watafute kiti. Hiyo wananchi nawaomba mpuuzilie mbali, kwa sababu 2027 ndiyo siku, ndiyo mwaka ambao tutarudi kwa debe. Jamani, mimi kuliko nishinde na Rigathi Gachagua, hata nimemwambia party leader wangu, kuliko nishinde na Rigathi Gachagua, wacha nianguke na William Ruto, nitarudi kotini niende nikafanye mambo mengine. Huyu Rigathi Gachagua alituambia kwamba SHA ni mbaya. Nyinyi mnajua SHA inafanya saa hizi. Nina ushuhuda wa watu wamelipiwa maelfu ya pesa na SHA. Ako wapi sasa achukue ushuhuda wa wale wajane ambao wamelipiwa SHA? Ako wapi Rigathi Gachagua tumwambie kwa uso kwamba SHA inafanya? Kuna watu walituambia mambo ya kutuchafua roho, na sisi hatutasahau. Wanawezaje kutuambia sisi hatuna shares? Hatutasahau. Kwani tutasahau namna gani? Jamani, mimi naona wakijiunga huko na wameanza siasa. Na hii siasa yao si nzuri kwa sababu ni ya uchochezi. Siasa ya ukabila. Taita Taveta sisi tunaishi na makabila yote hapa. Na tunaishi kwa upendo na umoja. Wasituletee siasa ya ukabila hapa. Wakabila tumewakataa. Ene mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩrĩ mĩkĩra-inĩ ya barabara kuma Limuru gũthiĩ Kiambu marenda manyitanĩre na thirikari ya kaunti gũthondeka watho wa kũmahotithia gũthitanga arĩa maracera mĩkĩra-inĩ ya barabara na mĩgũnda-inĩ ya macani na gũtabania ciĩko cia ũrathoni. Ngwatanĩro ĩno ya ene mĩgũnda ya Limuru Highlands ĩrakaya nĩ kuongerereka kwa mĩtino ya barabara na kũhaũka kwa ũgitĩri kumana na ciĩko ici, ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariũki aratarĩria. Ngwatanĩro ya ene mĩgũnda ya macani ĩrĩa ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara ya kuma Limuru gũthiĩ Kiambu marenda kũgathĩkwo watho wa kũhotithia honge cia ũgitĩri gũtacũkĩria makinya andũ arĩa maigaga ngari ciao mĩkĩra-inĩ ya barabara kwĩrorera ũthaka na mũtambũrũko wa macani na gũcoka gũtabania ciĩko cia ũrathoni na rĩngĩ gũcũngĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ maya. Beta thirikari yambe yũke, thirikari ya county na national government, borithi na security forces ciothe, na ithuĩ tũ community twambe tuge njĩra ĩno nĩ twahinga party cia Juma na Kiumia na hwaĩ-inĩ. Maũndũ marĩa marekwo gũkũ mamwe ona matingĩario makinya marĩa marekwo gũkũ na ciana maũndũ marĩa mararutwo. Koguo twoiga nĩ tũregete ũhoro wa icera rĩu rĩa andũ a kuma Nairobi marehe mĩtugo mĩũru gũkũ moke manange ciana cia andũ nĩ kũrega. Nĩ twagĩa na administration ta borithi magoka acio nĩ mekũmetigĩra nĩgetha magakĩmeherera. Koguo nĩ ũhoro ũkoretwo wĩ mũnene mũno na ũkoretwo wĩ challenge wa gũka manyuĩte na overspeeding na ũndũ ũkoretwo ũtarĩ wa gĩkeno kĩnene mũno. Ene mĩgũnda ĩno no mendekithĩtie gwĩkĩrwo kwa imenyithia cia barabara kũheana mũkana wa kũgarũra mĩgũnda ĩno na kũmĩtua igucĩrĩrio cia ageni gũkũ makĩendekithia rũhonge rwa kũramata barabara nyinyi kura kũigĩrĩrĩka. Yũka ĩkĩre bumps gũkũ nĩgetha speed ya ngari ĩtuĩke controlled, nĩgetha ona ndereba ici cigĩũka rĩ at least nĩ mekũhota gũthiĩ kahora, ona nĩ ngwĩciria nĩ marona ũrĩa speed ngari iroka thĩinĩ wa hahia. Nĩ mũrona speed ya ngari ici, thirikari no ĩhote gwĩkĩra bumps barabara ĩno. Oka matoi bara ĩno nĩ ĩkoragwo na bendi nyingĩ kana matamiũi na koguo overspeeding nĩ ĩkoretwo ĩ thĩna mũnene mũno, na koguo korwo thirikari nene na thirikari ya county no matũteithĩrĩrie Particularly ta kũrĩa kwĩna thukuru tũkageria gwĩkĩrĩrwo bumps, na rĩu mũno ona kũrehe security ũndũ tũngĩhota gũteithania na makarehe andũ acio a gũtũma twĩke patrol tũrĩ hamwe. Ngwatanĩro ĩno ya ene macani marĩtie hĩndĩ ya gũcakaya atumia atatũ arĩa merĩgĩte kũgũthwo nĩ ngari ĩrĩa yateire mwerekera na kũmagũtha makiuma kanitha, na arĩa erĩ arĩ a nyina ũmwe marathikwo ũmũthĩ itũũra-inĩ rĩa Muna kĩa Waroga Limuru. Mental pollution ĩyo nĩ environmental pollution, nĩ marathukia rĩera rĩrĩa moka kũnyua njohi, magoka kũhũrĩra inanda gũkũ, magoka gwĩka maũndũ moru, ũguo nĩ marathukia tourism ya bũrũri ũyũ, na bũrũri ũyũ cash crop ĩmwe nĩ cai na nĩguo ũyũ, na nĩ kĩndũ kĩega kĩa kwĩrorerwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi Charles Gĩkunga nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nake mũndũ ũmwe nĩ akuĩte rĩrĩ na wangĩ erĩ marahonia nguraro njũru thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyĩrĩ thutha wa mbathi ĩmwe kũgwa itũũra-inĩ rĩa Jua Kali Waiwaira. Kũringana na abithaa mũnene wa traffic gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ Elizabeth Vivi, borithi nĩ marethana na ndereba wa mbathi ĩyo ũrĩa ũrorire thutha wa mũtino, makĩmwĩcirĩria gũkorwo aratwarithagia ngari ĩyo arĩ mũrĩu. Mathaa-inĩ ma mũthenya mbathi ĩyo nĩ ĩronekete mbica-inĩ cia thimũ ĩgĩtwarithio ũru barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Thika kamũira ĩcũngĩrĩirie mũtino ũcio. We are suspecting issues of drunk driving and speeding, because the area that the accident occurred is a very hilly area. So if he was drunk, there is no way he could be able to manage that vehicle. That's why it veered off the road and overhauled, leaving several injuries to our citizens. Before the accident happened, we were in the process of tracing that vehicle so that it will be arraigned in court to answer the said various traffic offenses. Na nĩ kũratumũkire njuthũkano mũthenya wa ira itũũra-inĩ rĩa Igonji kaunti-inĩ ya Meru rĩrĩ maabitha a borithi marahamũrithirie mũcemanio wa ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza wa tabarĩra yake ya Okolea. Kũringana na Kawira, mũcemanio ũcio araũnyitithanĩtie na wa kanitha kuona we nĩ mũhunjia, nao maabitha a borithi marauga ndaraheanĩte ciĩgiĩ mũcemanio ũcio nĩguo maheane ũgitĩri ũrĩa wagĩrĩire kũheanwo. Kawira nĩorotete ũteti akiuga niguo ũrahũthĩrwo kũmwagagia, akiuga nĩ marahũthĩra honge cia ũgitĩri. Hakuna mtu ako na fujo hapa, tumekuja kwa amani, lakini unakuta askari wanatumia mamlaka yao vibaya, wanaanza kunipiga tear gas, wanapiga watu wetu tear gas. Na mimi nataka kusema kama Bishop wa Waita Family Fellowship, hii ni dhuluma na hii si vizuri, na hiyo siasa ya Kazungu Moronge nao ma-MCAs ishindwe isishindwe. Wamechukua kiti yangu nikanyamaza, sasa wameamua sitatoka nje kuhubiri. Mkutano ni amani, ndio iko na walemavu, ndio iko na akina mama, lakini tunapigwa bure. Tunataka kuambia askari wetu wale wanatumika hapa, hakuna above the law na hakuna senye imetoka juu. Hata sisi tunajua kuongea na wakubwa. Andĩki a mohoro kuma kaunti ya Isiolo nĩ marutĩirwo mũkana mũrũrũ makĩũria magĩe na ũbacĩrĩri ũhũthĩri-inĩ wa mũtambo mwerũ wa AI wĩra-inĩ wao. Akĩaria kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩraharĩrio nĩ kĩama kĩa andĩki a mohoro Isiolo, Commissioner wa kaunti ĩyo Geoffrey Omondi nĩ athingatĩte bata wa AI harĩ kũhũthĩka wĩra-inĩ, no akaumithia ũhũthĩri mũru wa mũtambo ũyũ ũrĩa ũrahũthĩrwo nĩ amwe gũtambia ndeto itarĩ na mĩthingi. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Wawerũ Wairimũ nĩ agathĩrĩirie bata wa andĩki a mohoro kũgĩa na ũigĩrĩrĩki wĩra-inĩ wao. And ethical use of the AI you feel to invest on Skills ambazo zinatufanya tuweze kujua hii AI zaidi, na zaidi ya yote pia tu invest on tools ambazo zinatufanya tuweze kuelewa jinsi ambavyo tutatumia ama tuta verify source ambayo vitu ambazo zimeweza kugeneratiwa na AI na vitu ambazo hazijaweza kugeneratiwa na AI. Hivyo itatuweka salama sisi pia. Na pia kwa upande wa sheria, I think wako na part ambayo wanapaswa kuplay in terms of kuweka mikakati ambaye sheria ambazo zitaweza kuregulate vitu ambazo vinaendelea. Tumeweza kusisitiza kwamba it is high time in the advent of this technology we practice what we call responsible journalism. AI ukitumia vibaya itakuharibia kazi, kwa sababu kutakuwa na ile issue ya misinformation, na sisi kama wanahabari tunafaa kupeperusha habari ambazo ni za kweli, factual information. So we must practice responsible journalism, na pia tunakubaliana na jinsi ambavyo wengine wameweza kusuggest kwamba we need some frameworks, legal frameworks to ensure kwamba we regulate use of AI in our country, kwa sababu if we don't, kutakuwa na a lot of misinformation, kutakuwa na a lot of infringement, kutakuwa na a lot of fabrication of information. Press must be protected so that that creativity, that innovation iendelee kukua. Otherwise we will tuta destroy a vibrant the press, the freedom the press ambaye wako nayo, the objectivity itakuwa na shida, independence sasa itakuwa safeguarded. Kwa hiyo I think that one must be done. Mimi kwa maoni yangu ningeomba iwe regulated, ndio na hata kuwe na sanctions mtu akiwa amefanya. You have seen it being misused hata kwa press wapi. Kwa hivyo regulation ni lazima iwe iko hiyo. Mimi bila shaka ningetaka iwe regulated. Nakĩo gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma Njororoko Nyandarũa nĩ kĩrahinyĩrĩria thirikari o hamwe na mũingĩ kũmarũmbũiya nĩguo mahote gwĩtiria moritũ marĩa maracemania namo o gwakĩa. Marĩtie marĩ mwena wa Boiman gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljororok, kũrĩa gĩkundi kĩa athomi kuma mwena ũcio kĩmagomithanĩtie andũ akũrũ kũu nĩguo kũgĩa na kanya ga kwaranĩria nao. Nĩtũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Peter Mwangi ũrĩa wĩkinyĩtie mwena ũcio atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere. Thengi muno nĩ ndĩrakwamũkĩra wega ndĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua na itũra rĩrĩ rĩa Boimai, na gũkũ tũcemanĩtie kana nĩ mũcemanio ũgomithanĩtio nĩ athomi kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Oljorok, na andũ arĩa aingĩ macemanĩtie gũkũ kana magomithanĩtio gũkũ nĩ andũ akũrũ nĩguo kwarĩrĩria maũndũ marĩa andũ akũrũ marahĩtũkĩra. Nĩ aingĩ ao nĩ matiganĩirio, rĩngĩ ciana cio ikaumagara igathiĩ gwetha mawĩra kũndũ kũngĩ, magatiga aciari ao mũciĩ. Aingĩ ao andũ aya akũrũ mati aingĩ makoragwo na ũhoti ũcio wa kwĩrutĩra mawĩra, na ũguo nĩ andũ makoragwo na mathĩna maingĩ ma kũhatĩrĩrio nĩ mĩrimũ, kwaga mbeca na maũndũ ta macio. Na haha ndĩna athuri me haha nĩ amwe arĩa magĩkinyĩtie mĩaka ĩyo, na no ngwenda kũnyitanĩra nao mandarĩrie hihi nĩ mathĩna marĩkũ andũ akũrũ makoretwo makĩhĩtũkĩra. Hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku twĩre nĩ mathĩna marĩkũ andũ akũrũ makoretwo makĩhĩtũkĩra. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Ndegwa Kĩhang'a, na niĩ mathĩna marĩa ngoragwo ngĩona kuma rĩrĩa ndaumire ithamĩrio hĩndĩ ya mbara, tondũ niĩ nĩ ndarĩ ũmwe wa gũtetera wĩyathi, nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno, ngakorwo ndĩ ruo-inĩ. No rĩu rĩ, Ngai nĩ mwega tondũ nĩ njũĩ thirikari nĩ yatha na nĩ ĩrateithia arĩa makaya. Rĩu no nyende mandeithie na mateithie akũrũ, nĩ tondũ mena mĩhang'o mĩũru mũno. Ta rĩu mbeca iria tũteithagio nacio, ta rĩu ona itirĩ iratũkinyĩra. Na ta rĩu ingĩkwĩra wega, niĩ ndirĩ ndĩranyua gacai nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndĩ namo. Ũguo nĩguo ngwenda. Hihi nĩ ũkoragwo na andũ makũrũmbũiyagia nĩ maikara magĩkũng'etagia? Ta rĩu angorwo nĩ ciana iria ndĩ nacio ikũnene mawĩra-inĩ, nao rĩu ndamarĩria makauga na ithuĩ rĩu nĩ hĩndĩ tũrarera, rĩu nĩwona ngahinyĩrĩrĩka. Rĩu rĩ no ndeithirio tondũ ũguo noguo ingĩona arĩ wega. Thengiũ mũno. Reke tũthikĩrĩrie woni wa mũthuri ũngĩ wĩ haha. Hihi no ũkuhĩrĩrie mwena ũyũ no ũtarĩrie nĩ moritũ marĩkũ andũ akũrũ makoretwo makĩhĩtũkĩra na nĩ atĩa mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo? O ha marĩtwa njĩtagwo Mũcendo kuma itũra rĩa Heni, na mathĩna marĩa marĩ gũkũ mahatĩrĩirie kwanja andũ arĩa akũrũ Nĩ maingĩ mũno tondũ onokorwo no kũrĩ na ciĩranĩro ta ici cia mbia ciĩranĩirwo cia andũ akũrũ nginya ta mũthenya wa ũmũthĩ itirĩ iroka na cionekete igĩthiaga o ũguo ta ikũra hamwe na ũguo to ũguo wiki okorwo nĩ ta itũra rĩrĩ tũrũgamĩte ho rĩna andũ aingĩ mũno mena mathĩna maingĩ. Na hihi nĩ andũ nĩ atĩa andũ akũrũ mabatiĩ gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo? Andũ arĩa akũrũ nĩ mabatiĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo tondũ kwĩna mathĩna maingĩ, wĩra nĩ wagire, mĩgũnda nĩweyo ta rĩu gũkũ mbura nĩ nyingĩ gũtirĩ kĩndũ kĩrauma mũgũnda megũgĩkua ũguo nĩ ng'aragu marĩ icagi. Akethikĩrĩria woni wa mũico thikĩrĩria harĩ kuma he mũthuri ũyũ na hihi nĩ kũna kobia hihi no tũtarĩrie nĩ atĩa tũbatiĩ gũkorwo tũkĩnyitĩrĩra andũ aya akũrũ? Rĩu andũ aya akũrũ ambia na marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Elisha Gacũmbĩ na gũkũ nĩkuo gwitũ. Andũ akũrũ nĩ mabatiĩ marorwo mũno mathĩna marĩa menamo, mũndũ akaingĩrio akaga kuona tarĩ we, rĩu akĩrorwo mũno makĩria na no tũkene mũno na Ngai wa amũteithie. Thengiũ mũno ngora tũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrenda kũhocokia mwaro gwakwa toguo wakĩiguĩra nĩ atĩ andũ arĩa akũrũ nĩ aingĩ ao nĩ makoretwo makĩhĩtũkĩra moritũ maingĩ kuona aingĩ matirĩ na mahinya nĩ matiganĩirio na mũno makĩria magakorwo mbeca iria merĩirwo aingĩ ao matikoretwo magĩciamũkĩra kuma kũrĩ thirikari na nĩ ũndũ wa mahinda ngũhoya njokie mwaro kuma mwena ũyũ wa Boyman gũkũ nĩho Njoro kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi nĩ gũtũrehera riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri twambe tũũmũke o hanini tu nĩ tũracokereria. Savings on Citizen Duka. Get spinach for just 29 shillings, down from 38 shillings, and 1 kg of tomatoes at 79 shillings, down from 89 shillings. Simply dial star 487 star 5 hash. Choose your fresh picks and collect at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene handũ ũrĩguthũkaga gũikara wĩ hamwe na bamĩrĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragwa Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Ũrĩmi wa ngũkũ nĩ ũgũmagĩrwo nĩ mathĩna maingĩ. Ikuũ cia ngũkũ ng'ima ona kana njui nĩ igũtha inene kũrĩ mũrĩmi. Mĩrimũ mĩingĩ yumanaga na germs ciaga-inĩ. Mũrĩmi ndũgakire ũrĩmi waku ũgĩtharara. Hũthĩra Benzal G3 in 1. Benzal G3 in 1 kuma Osho Chemicals nĩ ndawa ya mwanya ya kũgacĩrithia ũrĩmi waku. Iroraga germs nginyagia gĩkĩro kĩa 99.9% na kũrigĩrĩria mĩrimũ ta Newcastle na gumboro. Huhĩra Benzal G3 in 1 kona-inĩ ciothe ciaga-inĩ ciaku ona mĩrango-inĩ. Benzal G3 in 1 ĩroraga, ĩkagirĩrĩria na ĩkahukia kuma Osho Chemicals Limited. No kũmenyaga kuma mũthenya ũrĩa twĩrĩgaine nawe nĩ wandeithirie na ngĩyũkĩrĩria. Oh. Na rĩu I'm doing fine. Tũgĩcemania nawe wanjĩrĩte atĩa? Ũrenda tũkahikania karĩ thutha wa mĩaka ĩigana? Nĩ wega niĩ thaa ici ndĩ student, ndĩ third year, ndigarĩtie mwaka ũcio ũmwe ndĩkie. But still tunaweza anza maisha. Tamenya ĩno ti nũgũ nĩ mũthuri ũyũ. Watho wakwa no ũkuhĩ tu, maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nĩhotaga gwĩka. Kuma o rĩrĩa agĩire na wathe ndahotaga gũkĩra haha. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtinda ũgĩteithio mũthenya. Mũndũ ena kaũndũ angĩka nĩagerie gwĩka nĩ atige kũhoya. Angĩ nĩmakuonaga makona tondũ wĩna wathe rĩ anga ndũngĩka manene. Ndũrakĩmuona agĩthiĩ wĩra. Ũngĩgekora na mwana wĩna wathe gwaku mũnyitĩrĩre. Mũndũ gũkorwo na wathe ti kuga ndarĩ na mabataro. Nĩ ndariga ngũtũra atĩa gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ndũgakora mũndũ wĩna wathe ndũkamũhũthie tondũ niĩ ona niĩ mwenyewe ingĩkora mũndũ wĩna wathe nĩ njiguaga ndahutio. Ndũkanamene na ndũkanetĩkĩre kũmenwo nĩ mũndũ. Mũndũ nĩ gwĩkora ekoraga eĩtĩkie. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe. Nĩ twacokereria mwĩroreri tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inoro mĩaraho. Nao atumia a rũrĩrĩ rwa Ũkabi itũũra-inĩ rĩa Ilporel na Laikipia ya rũgongo nĩ marakũngũĩra ũthii wa na mbere ũrĩa umanĩte nao kũnyitanĩra ikundi-inĩ. Makaheo mũgũnda wa ĩka 40 nĩ athuri a itũũra rĩu kũrĩa makoretwo magĩtabanĩria thũgũrĩ ya ũtumi wa cuma na kũiga mĩatũ na ũrĩmi wa kĩrĩu. Gĩthũi wa Wairimũ nĩ na riboti ĩno makĩria. Nĩ mambura ma ngemi ndũhiũ na gĩkeno kĩingĩ mũgũnda-inĩ wa Twala. Atumia a rũrĩrĩ rwa Ũkabi matũnganĩte kũgayana mbeca iria monete kumana na wendia wa ciũma, ũrĩithia wa njũkĩ na marĩhi ma agendi arĩa maceraga gũkũ. Maugĩte rĩrĩ nĩ itacũkia inene harĩo nĩ amu manatũra marĩa athinĩkanie nĩ ũndũire matũraga maraga rũhĩ kũrĩ athuri ao mamateithie. We have beekeeping, we have cottages, we do biogas, kitchen garden and animals work, and we preserve the good part of our culture. So we do merry-go-round kama kikundi, tunajisupport naye kama women, tunapea mtu loan, unaenda unafanya naye kazi zako ama unapeleka naye mtoto shule. At the end of the month unarudisha na interest, ukichukua 1000 unarudisha na 100. Aingĩ ao merekagĩria mbeca ici marĩhi-inĩ ma thukuru cia ciana ciao, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũgũkũra rũrĩrĩ rũrũ ũkĩa-inĩ. Ni wamama wenye wamejikakamua wanataka kuona at least wamefanya kitu katika maisha yao, na pia wanataka kuhakikisha maisha ya watoto wao iko pahali pazuri, kwa sababu through this wanaweza kuwapeleka watoto shule, wanaweza kujinunulia mavazi, wanaweza kuwalisha watoto wao, familia yao, na also wanaweza kutengeneza business zao tofauti, kwa sababu unapata mwingine anauza nguo, mwingine anauza asali. Tunaitoanga pesa hiyo table banking, alafu tunaishare kama loan. Kuna wakati tunatoa zaidi ya 100,000, 200,000, alafu tunagawaga kama sisi tukiwa kikundi hivi. Unaulizwa tu venye unataka, kama unataka 20,000, mwenye anataka 5,000. Times tunasaidia hata members wetu ambaye hawawezi kulipa school fees ya watoto, tunapatia mtoto mmoja. Kama kuna mtoto maybe mzazi hawezi kulipa school fees, tunamsaidia kumlipia school. Nĩ mũcemanio wĩkagwo kerĩ o mwaka na atumia aya nĩ magayanaga ciringi milioni 1.2. Hawa wazee wetu wameelewa, wanajua hata hii, wanajua venye wamama wanafanyanga. Taifa hakuna vita nyumbani. Hiyo pesa tunaiweka kwa nini account. After tukiweka account huwa tuna share kama dividend. Pia sisi tukiwa subgroup tunakuanga na dividend, tunagawa mwezi wa 6 na pia Disemba. Na pia kwa hiyo pesa yetu tunanunua pia chakula, alafu hiyo chakula tunagawa tukiwa kama kikundi. Handũ-inĩ ha Inoro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengio Gĩthũi wa Wairimũ nĩ riboti ĩyo. Mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua augĩte nĩ eharĩrĩirie kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ kiumia gĩkĩ. Akĩaria na ceceni ya redio ya Ngesa ĩrĩa ĩmemerekagia na rũthiomi rwa Gĩthii, Gachagua augĩte nĩ megwetha njĩra ya gũcagũra ũrĩa ũkarirũkia gĩturwa gĩa president gatagatĩ gake Fred Matiang'i, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka o hamwe na Martha Karua. Mweri wa 5 mwaka ũyũ nĩrĩo mũnini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua augĩte kũrugũria kĩama gĩake, na rĩu augĩte nĩ eharĩirie gũkĩrugũria. Akoretwo akiuga ũmwe wa maũndũ marĩa matũmire ahamũrithio kuma thirikari-inĩ na njĩra hũthũ nĩ kwaga kĩama gĩa ũteti, no rita rĩrĩ augĩte nĩ ebangĩte kũigana. Mimi mwenyewe nazindua chama ya kitaifa na utaona uso ya kitaifa wiki hii. Ni chama cha Kenya cha kitaifa, lakini iko na mizizi pale mlimani. Kwa sababu lazima chama ikuwe na mizizi, kwa sababu chama inaanza with a certain membership, alafu unaongeza watu wengine. Hivyo ndivyo siasa inafanywa, ndugu yangu. Huwezi panda miti kutoka juu, unapanda miti kutoka chini, ndio? So unaanza pale, unatengeneza chama ya kitaifa, lakini inakuwa na mizizi, iko na pahali imeanzia. So chama mimi nazindua ni chama cha kitaifa, na utaona ile maofficials iko hata Wakisii wako ndani. No ona akĩrugũragia kĩama, ateti arĩa arĩ nao mwena wa mũng'ethanĩro onao marĩ na ciama ciao, na othe maugĩte nĩ makahũranĩra gĩturwa gĩa president, na kaingĩ rĩrĩa ateti manyitana nĩ hakoragwo na ũritũ wa kũiguana. The most urgent duty in this country is the removal of William Ruto as president. Hiyo ndio kazi ya kwanza, the first agenda of this country ni kumuondoa. Ndio aondoke, we need one candidate. So tumekubaliana tukisimama watu wengi atatuchenga. So zote tumeapa ya kwamba tutatafuta formula ya kujua ni nani, si ndio? Na tumekubaliana zote, mimi Rigathi Gachagua nimekubali ya kwamba kama haitakuwa mimi nitaunga mkono yule ambaye tutakubaliana. Matiang'i vile vile amesema kama haitakuwa mimi nitaunga wengine mkono. Kalonzo vile vile, Karua vile vile, Wamalwa vile vile. Unajua William Ruto na watu yake wana shida wakiomba Mungu kila usiku ati tukosane. Na sisi tunaomba Mungu kila siku tupendane na tukae pamoja. Gachagua athiĩte na mbere na kuga wĩra ũrĩa mũnene marĩ naguo ta atongoria a mũng'ethanĩro nĩ kweheria President Ruto gĩturwa-inĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩũria andũ ethĩ mebange nĩguo onao makanyita itemi gĩthurano-inĩ. Hao watoto wetu ni wazalendo kikamilifu. Na mimi nataka kuwaomba pahali pote walipo wachukue vitambulisho, wajiandikishe kura. Wanafanya kazi nzuri sana kwa mtandao ya kueleza Wakenya yale mambo yanaendelea, lakini mabadiliko ya Kenya haitafanyika kupitia kwa mtandao. Mabadiliko kamili ya kuokoa Kenya na kuirudisha pahali inatakikana itafanyika kwa debe. Kwa hivyo mimi naomba watoto wetu wa Gen Z, nikiwa baba yao, wanisikize, waende wajiandikishe. Kwibanga kwa mwena wa mũng'ethanĩro gũkĩte rĩrĩ kũrĩ na chairman mwerũ wa komishoni ya IEBC hamwe na makomishona arĩa magakorwo na kĩbarũa gĩa kũrũgamĩrĩra na kwanĩrĩra ahotani thutha wa gĩthurano kĩnene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengi Mũriũki wa Mũcoki nĩ riboti ĩyo. Nake mwandĩki mũkaru wa ũtungata wa mũingĩ ndagĩtarĩ Jane Imbuya augĩte ministry yake o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũtungata wa mbeũ njĩthĩ kũrĩ bũrũri NYS nĩ maranyitanĩra na honge iria irakinyanĩria ũthuthuria wa njama ya ngukumio ya ciringi birioni 2 iria iragiritania maabithaa nene kambĩ-inĩ ya mathomo ya NYS ya Gilgil. Akĩaria hĩndĩ ya icera gĩikaro-inĩ kĩnene kĩa NYS gũkũ Nairobi kũrĩa acemanĩtie na maabithaa nene kwarĩrĩria ũbacĩrĩri wa rũhonge rũrũ rwa andũ ethĩ, Mbuya augĩte nĩ meharĩrĩirie kũrũmĩrĩra watho wona ũthuthuria wakinyanĩrio. Commandant General ambaye anajulikana kama James Tembur ameshirikiana kikamilifu na vitengo vile vyovyote ambavyo vinafanya huu uchunguzi, na ni vitengo ambavyo ni vya kiserikali. Habari yoyote ambayo imehitaji ameweza kuwatolea na kuendelea mbele. Sisi sote kama wizara tutashirikiana na hao katika huo uchunguzi, na ambapo wakati watakamilisha uchunguzi wao, yale the recommendations ambazo watazitengeneza, sisi kwa hakika kama wizara tutahakikisha kwamba zimekuwa implemented. Na zaidi ya hayo, ningependa kuambia Wakenya, hatuwezi tukapoteza imani katika National Youth Service, kwa sababu kazi nyingi sana imewekwa hapa ndani ku control hizo mambo. Hata wako na system inaitwa ERP na kadhalika, na mambo mengi ambayo yameendelezwa hapa. Hata unaona sasa tuko na intake ya 20,000, in the next few months tunafanya intake ya 30,000. Kwa hivyo yale mambo yanaendelea, tuache hivyo vitengo viendelee na kwamba sisi tuendelee na kazi. Atongoria kaunti-inĩ ya Narok nĩmeyumĩrĩtie gũtetera President William Ruto na kũmenereria arĩa maranyũrũria mawega marĩa arerĩire mũingĩ wa kaunti ĩyo na makĩria andũ a rũrĩrĩ rwa Ũkabi. Gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu nĩekĩrĩte mũkonde ndeto cia atĩ nĩ ũmwe wa arĩa marĩ ndundu-inĩ ya gũcemania na bamĩrĩ ya Isaac Cheluget na makĩiguithanĩria mũgũnda wa ĩka 5 ũheo mũingĩ ta ũrĩa Wangari Maria wa Mũigana aratarĩria. Thikũ nyinyi thutha wa icera rĩa President Ruto kaunti-inĩ ya Narok, atongoria kaunti-inĩ ĩno nĩmeyumĩrĩtie gũkindĩra na kũgathĩrĩria ciĩranĩro na mawega kĩondo richa marĩa President aramatigĩire. Mamwe ma mawega maya nĩ kũrĩhwo hathara kwa arĩa marutũrũrirwo mũtitũ-inĩ wa Mau. Tulisema mambo ya wale ambao walitolewa Mau. Rais alitangaza ya kwamba tunaenda kutafuta pesa tukuje tufanye compensation. Alisema yeye mwenyewe hakuna mtu tena atarudi huko Mau. Ameweka ua na anaweka sasa round hata pande ile nyingine ambayo haikuwa inawekwa. Gavana Ole Ntutu agĩkinyĩrĩria atĩ mĩhang'o ĩno ĩgũtabanio na ũtheri gũtigĩrĩra andũ 13,500 arĩa marutũrũrirwo nĩ marĩhwo gũtarĩ ũkwagararwo kana andũ angĩ gũtonyererio itari-inĩ rĩrĩ. Lakini wale 13,500 ambayo inajulikana hawa ndio viongozi wenyu wataketi na county commissioner na ofisi ya rais watakaa chini vizuri, tupate hiyo list vizuri ili tusipate tena ukora. Ole Ntutu nĩekĩrĩte mũkonde ndeto cia atĩ mũgũnda wa PC wa tene Isaia Cheluget nĩũrĩkĩtie kũgũrwo nĩ thirikari nĩguo mũingĩ wa kaunti ĩno ũgaĩrwo. Cheluget family ambayo ni watoto wake administrators wameenda pale na wameexplain ya kwamba tumeonana na wale watu ambao walikuwa wametumwa na rais na tumekubaliana ya kwamba hiyo shamba itanunuliwa na serikali yetu kuu ili wale wote ambao wanaishi pale wanakuwa settled. Atongoria aya arĩa marĩtie marĩ itũũra-inĩ rĩa Olemekenyu Narok ya mũhuro oho nĩmagathĩrĩirie itua rĩa kũhagũrwo kwa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua makiuga mĩhang'o ĩno yatwarithirio na kĩhoto. Hatukutoa kwa Gachagua kwa sababu tulichukia hiyo jina. Tulimtoa kwa Gachagua kwa taratibu ambayo ilifuatwa, sheria ilifuatwa vizuri kwa sababu alisumbua rais wetu kama naibu wake. Bado tuko gangari. Hata ikirudishwa leo bungeni bado tutamtoa. Maya magĩũka thikũ nini thutha wa igoti kuga mũnini wa mũcirithania mũnene ndarĩ mwĩtĩkĩrĩku kĩwatho kwamũra arĩa mabatiĩ gũthikĩrĩria cira wa Gachagua. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thengio Wangari Maria wa Mũigana nĩ riboti ĩyo. Nake mwandĩki mũkaru wa ministry ya mĩgũnda Nixon Korir arauga thirikari nĩĩrĩkĩtie gũthũrima mĩgũnda ya Mau kũrĩa rĩu mũhaka wa mũtitũ ũcio na ũikaro ũgũtuithanio nĩguo kũnina njatũkano cia mahinda kwa mahinda. Korir augĩte ũgai ũcio ũkũhanĩka mbere ya kiumia gĩkĩ gĩthirĩte ũgĩterebwo nĩ watho ũrĩa warutirwo nĩ igoti mwaka-inĩ wa 2001 na rĩu aikari nĩmekuoya taitũ nĩguo macihũthĩre gwĩkũria kĩwonjoria. Oho Korir augĩte ona andũ arĩa maheirwo icunjĩ cia mĩgũnda nĩ President wa kerĩ Daniel Arap Moi mũtitũ-inĩ wa Mchongoi onao nĩmakuheo taitũ cia mĩgũnda yao. Mambo ya mashamba Kenya yote, nataka niombe viongozi, kama kuna mashamba ambaye haijapata title deed, hiyo ndio kazi yetu kama ya serikali, tuhakikishe kuwa tumehakikisha kila pahali sehemu ya Kenya imepata title deed. Na nimesema kuwa vile mheshimiwa amesema, kama leases za town, saizi tunapeana leases za town, zile municipality zote ambazo zinafaa kufanya kupeana leases, county government ifanye ile kazi inafaa kufanya kupatiana clearance, ikifika kwangu mimi namalizana nayo. Nataka kusema ya kwamba PS wetu Nixon Korir, kama kuna ombi namba 1 ya Baringo ni insecurity, ombi namba 2 ni title deed ya shamba ya Mochongoi. Tunataka tukuombe kwamba wewe usaidizi wako kupitia kwako na kwa rais, watu ya Mochongoi wakipata title deed tutakuwa tumefurahi sana na tutakuwa tumejifunia serikali imetusaidia, ile imekuwa kero kwa watu yetu ya Baringo, title deed ya shamba ya Mochongoi. Ateteri a ihoto cia mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matabanĩtie mũcemanio wa hamwe na maabitha a borithi ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũrĩmĩra ũrũmwe na kũmatia kanya ga kũnyita itemi rĩa wĩra wao makũhũthĩra thirikari-inĩ. Nĩ mũcemanio ũkĩte rĩrĩ ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ ikoretwo ikĩagararwo na njĩra nene gũkũ arĩa meyumĩrĩtie gũcitetera magĩkorwo ũgwati-inĩ na moko-inĩ ma abitha a borithi. Robert Wamaina nĩwe na riboti ĩno. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ anyiti itemi aya harĩ mĩto ya kũhũranĩra ihoto cia mũingĩ bũrũri-inĩ nĩ matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo naguo wĩra-inĩ wao, ũrĩa nĩ hamwe na gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri cia kũmaguoyohia nĩguo kũmahinga tũnua. Kumekuwa na ukiukaji wa haki za kibinadamu baadhi kando kando katika nchi hii, ikiwemo haki za kimsingi, haki za watoto, ikiwemo haki za ki-governance na njia zingine tofauti tofauti. We are asking the duty bearers to please be able to differentiate between criminals and human rights defenders. We are not doing anything that is against the law. We are only protecting that which is being governed by the law in our country. Kumana na mathĩna maya rĩu nĩmendekithĩtie kũgĩe na ngwatanĩro njega ĩrĩa ĩrĩ na ũrũmwe na maabitha a ikĩro ciothe cia thirikari nĩguo gũtigĩrĩra mũgambo wa mũingĩ nĩ waiguo na kĩrĩro kĩao gĩakinyanĩrio. Tusionekane kama majambazi au wahalifu, kwa sababu tumekuwa tumekewa hiyo picha, na jukumu letu ni kutetea haki za binadamu wote, aliye chini, aliye juu, sisi tutamtetea ili apate haki zake. And when the duty bearers see that we sometimes we can go and protect things that maybe we are going against the law, we ask them to please guide us and tell us how it's supposed to be going, not to start victimizing us and making us look like dangerous gangsters. Nĩ mateta mamũkĩrĩtwo nĩ maabitha a thirikari arĩa mararĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na arĩa meranĩire kũrĩmĩra ndũgũ ĩno ya kĩwĩra na gũtigĩrĩra makaya maya nĩ mathĩngĩcĩrwo. I've identified a few areas and action points that we are going to really emphasize and follow through to ensure that the human rights situation in this county improves and that all citizens are able to, live freely and attain an improved and quality way of life. Na tutahakikisha kuwa hakuna dhuluma yoyote inatoka kwa maafisa wa serikali, either ya county government au national government. Tutasimama imara na tutafanya kazi yetu bila tishio lolote. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Thengio Robert Wamaina nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo gũcarithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo arutwo thukuru-inĩ nĩkuo kũratũma arutani anene na bodi cia kũrũgamĩrĩra mathukuru ciage icoka cia gũthiĩ gũkinyanĩria tabarĩra iria ibatiĩ, kũrĩa honge na ikundi itarĩ cia gĩthirikari ikoretwo ikĩingĩrĩra na gũteithĩrĩria. Kĩrabu kĩa Rotary Nairobi nĩ kĩmwe gĩa iria ikoretwo ikĩhũra njeki mathukuru mamwe kaunti-inĩ ya Kiambu harĩa gũkinyanĩria na kũrĩkĩrĩria tabarĩra imwe ta ũrĩa Charles Gĩkunga Kariuki aratarĩria. Makiaria hĩndĩ ya kũhingũra na kũneana mwako wa kĩoro cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kambui Gĩthũngũri Kiambu, atongoria a kĩrabu kĩa Rotary kĩa Nairobi maugĩte makoretwo makĩnyitĩra thirikari itemi rĩa kũnyitĩrĩra tabarĩra imwe cukuru-inĩ nĩguo gũtwarithia na mbere gĩthomo. Tũhotete mũno kũnyitanĩra na BOM, management ya cukuru, aciari na alumni. Koguo nĩ wega mũno ũkanyitirĩra ũkarora society arĩa me hakuhĩ nawe, ũgateithia maũndũ marĩa mekũndiri gũteithĩka ta macukuru-inĩ, thĩinĩ wa community ta health, tondũ twĩkaga maũndũ maingĩ thĩinĩ wa Rotary. Kumana na thirikari gũcerithĩria gũtũma kĩgĩna kĩrĩa ĩgayagĩra arutwo, kũrĩ na tabarĩra irũgamĩte nĩ kwaga kĩgĩna macukuru-inĩ, na kũrĩa aciari maremereirwo nĩ kũrĩkia kũrĩha bithi kumana na ũritũ wa mũtũrĩre. Tondu macukuru rĩngĩ nĩ makoragwo na mabataro maingĩ aciari matangĩhota kũhingia, no rĩu ũmũthĩ nĩ twakena mũno na kĩoro kĩu nĩ gĩgũtũteithia mũno. Ciana igatiga kwara raini, ciana igatiga kũhingĩrĩrio nĩ ngengere itarĩkĩtie mabata macio, na igatiga kũhoya rũtha ciĩ kĩrathi nĩgetha cithiĩ cihanyũke hau arĩa angĩ matanoima. Ũndũ ũcio nĩ ũgũtũteithia kinya ciana gwĩka wega thĩinĩ wa mathomo mao. Kũringana na mũrutani mũnene cukuru-inĩ wa airĩtu wa Kambui Lucy Wangui, aciari nĩ mahũthahũthĩirio mũrigo wa marĩhi marĩa mangĩongererwo gũkinyanĩria tabarĩra iria iraheanwo nĩ ikundi kana andũ a wendi mwega cukuru-inĩ. Ukiwa na pesa zozote, hela zozote, ama ukitafuta njia ambaye unaweza tena kufanya kazi na Rotary ili tuweze kubadilisha zile changamoto ambazo ziko kwa mashule, ziko kwa community ambazo tunaishi. Tunakuwa Ikundi ici ciũrĩtie thirikari kwaga kũrekereria na kũhũthia mũtaratara wa mathomo ma CBC, makiuga mũhatĩkano wa arutwo macukuru-inĩ nĩ ũrabatara kũmũrĩkwo nĩguo gwakwo na kuongererwo irathi na nyũmba cia gũkomwo nĩ arutwo, makĩria rĩrĩ kũreharĩrĩrio arutwo a ngirĩndi ya 10 kũingĩra cukuru-inĩ cia cekondarĩ. Enda kuongerera computers nĩ tondũ wa CBA ĩrĩa ĩroka next year, nĩ tũrenda rabu 2 cia computer na computer ta 60. Nĩ tũrabatara rabu cia science tondũ CBA ĩroka next year, tuete nĩ tuete mũrengo wa sciences, na mũrengo ũcio nĩ ũrabatara science nyingĩ, science laboratories nyingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengi Charles Gĩkunga nĩ riboti ĩyo. Ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri nĩ atongoretie makomishona a komishoni ya ithurano na mĩhaka arĩa mendekithĩtio, akiuga nĩ akinyanĩru gũtungatĩra mũingĩ. Arĩtie thutha wa arĩtie aranĩirie na andĩki a mohoro thutha wa kũrugũria kĩama gĩake kĩerũ kĩrĩa kĩreita Fortune Party of Kenya. IEBC nĩ njega, nĩ yabangwo wega, tondũ nĩ yarehwo nginya andũ matireciragia mũndũ ta kuma Turkana no atuĩke chairman wa IEBC, na nĩ mũthomu na ndigiri hakuhĩ 7, agacoka akarũmĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ meho mangĩmũteithĩrĩria. Atumia nĩ 3 balance kuma Lamu, kuma Nyandarua na Gĩthumo, na nĩ tũkuona na Uasin Gishu, nĩ tũkuona mekwenderea, na hena atumia mena experience nene mũno hau. Ta mũtumia ũrarĩ wa political party nĩ mũtumia ũkoretwo akĩruta wĩra mwega, na arĩ kwa IEBC akĩpromota weka kwa political party, rĩu ningĩ nĩ acokio kũrĩa, koguo nĩ egũteithania na acio angĩ, na nĩ tũkũhope nĩ mekuoya acio mena experience ya atumia, tondũ no mũhaka tũkorwo na deputy, reka deputy akorwo e mũtumia, nĩgetha tũhote kũ balance, nĩgetha tũhote tũkorwo twĩna agenda, nĩgetha tũrute wĩra na njĩra njega, atumia matige gũ complain. Koguo na mwĩroreri, kĩama kĩu gĩa Kimani Ngunjiri kĩretwo Future Party of Kenya, na ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu nĩ tũracokereria. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487*5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Petals Technical Training Institute nĩ college ĩthomithagia hands-on skill harĩ kothi cia moko ta hotel and catering, ũgatuĩka njorua wa kũruta wĩra 4-star and 5-star hotels, automotive engineering twagũthomithia na ngari cia mĩthemba yothe, na nĩ ũndũ thirikari no ĩrathiĩ na mbere gwaka nyũmba, nĩ ithuĩ tũraruta aruti a wĩra a electrical and plumbing. Nĩ ũndũ wa ũgitĩri mũgacĩru ũkongererwo kothi ya CCTV camera installation na certified nursing assistant kana caregiver. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere Kiambu Petals Plaza. Hũra thimũ 0707 490 390. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno wamenya mwene nyũmba ndagagũtũmĩra message ya gũkũgeithia, agũtũmagĩra message agĩgwĩtia mbia ciake ndume kwene. Na rĩu twĩna mũgũnda mwerũ ũretwo Fahari Gardens wĩ Joska Kantafu, ndagĩka 3 tu kuma main road. Ũroka na 100,000 tũgakũhe mwaka mũgima kũrĩha. Na rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 mũgũnda ũyũ mwerũ tũrawendia 630 na warĩha cash nĩ 580. Mũgũnda ũyũ wĩ hakuhĩ mũno na bara na o plot o plot ĩna title deed yayo, warĩkia tũgakũne title yaku. Aranĩria na ithuĩ kũgerera 0798 555 444. Na tondũ mũgũnda ũyũ ũrigainie na cukuru rĩ, nĩ tũthiĩ mũndũ arĩ ngarĩhe bithi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Na rĩu mwĩroreri tũkĩmũrĩka kũrĩa iharo-inĩ, mbĩtĩka cia rigi ya mũbira wa magũrũ cia Naivasha Champions League nĩ irathire na mbere ira kũrĩa kũrathakirwo ngucanio itiganĩte wodi-inĩ ciothe 8 cia Naivasha. Wodi-inĩ ya Lakeview, Sunderland Legend nĩyo ĩrahotire ũtongoria mwena ũcio thutha wa kũhota timu ya Pirates na bao 1-0. Pipeline ya Coaches Farmagas ĩrahotire Nuru na bao oro 1-0. Ũhotani ũngĩ ta ũyũ ũrandĩkithirio nĩ Banda Beach igithaka na Liquid. Na kwa wadi-inĩ ya Mayela, Flamingo irafungire Youngsters na bao 2-0. Celtic iranura Goal Hunters na bao 1-0. Safi lenyiga. Kairi woshi. Ni kwa njia moja ya kuweza kuinua talanta ya Naivasha, tukizingatia kwamba kulikuwa na timu ambazo zilikuwa zinacheza miaka ya kitambo, lakini kwa sasa hizo timu ziliweza kuondoka, lakini Naivasha Champions League iliweza kuingia kwa minajili ya kuweza kuinua tena talanta ya soka Naivasha. Na turi andu akenu muno tondu mibira ino nirateithia mbeu njithi muno in terms of gutuma anake aitũ makorwo me sober, na mibira ino nĩkoretwo ĩho rita rĩrĩ nĩ mwaka wa 3 na nĩ tũrapu no ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nayo timu ya airĩtu ya mũbira wa magũrũ ya Kenya Police Bullets nĩrahotire gũtetera gĩkombe kĩa rigi ya airĩtu gĩa kĩama kĩa FKF kĩrĩa mainũkirie kĩmera gĩthiru ona thutha wa kuma draw ya kwaga gũbungana na timu ya Vihiga Queens. Draw ĩno ĩraheire timu ĩno point 1 ĩrĩa ĩrabataraga nĩguo ĩtuĩke njorua ya kĩmera kĩa mwaka wa 2024 na 2025, na rĩu nĩyo ĩrarirũkia bendera ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia irabu irĩ njorua gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika Odomu na gĩtarũ kĩa Sekafa. The league has been competitive, and from a coach's point of view, that's what we want. If you see how competitive it has been, it shows that Women football is growing organically, and that's what we'd really want. And not only this season, even next season we'd want the same time, the same kind of competition. So, yeah, you look forward to such kind of competition. Na rĩu tũkiuma nja wa